Tariki 11 Dithemba mwaka wa 2016 ni muthenya utakariganira kuri aikari itura riri ria Karairaini thutha wa mutino uria wakuruhanirie rori imwe iria yakuite kemiko yerekeire bururi-ini wa Uganda kuria yateire mwerekera na kugutha ngari ingi na kugia na mututhuko wa mwoki uria wacinire andu makiria ma 40. Ever in my life sijaipata accident mbaya kama hii. Nitucerete itura-ini riri kuria tucemanitie na aikari oro undu umwe na atongoria a itura riri tukigeria kwenjera kiria gicungagiriria mitino eno kuhanika o mutino thutha wa ungi mwaka thutha wa uria ungi ona riu mwaka uyu wa 2026 utahingite kiumia kimwe andu kenda magikwira mutino-ini guku Karai uria ukuruhanitie matatu na bathi. Niko na watoto watatu, huyu anasomea Nairobi, niko na wawili wanasomea Meru. Sasa hii nimejipata hapa, hata mimi sielewi nifanye nini. Kuringana na aikari na atongoria gicigo-ini giki hamwe na amwe aria manekora mutino-ini gicigo-ini giki marauga mitino kaingi icungagiririo ni matereba kwaga uigiririki maita maingi makigeria kuhitukana na thibidi ya iguru angi mari na minoga ya thabari ndaya uhuthiri wa ndugugio oro undu umwe na athii a maguru magikira barabara iria itari na ndaraca ya gukirania mwena ucio ungi. Ni ukurikana kuri hindi kweritwo driver ndagathiage ari wiki wa bathi teo magathii magicenjanagia tondu no njiguire comment yo mwakiuga ati ni fatigue ya driver kwi maundu maingi muno tukubatara ku address. Kama driver ametoka Nairobi na aende Western, akifika driver mwingine anachukua gari, sio ule tu apeleke watu Nairobi warundishe Western, apeleke Nairobi warundishe Western. Handu ha giki ni gicagi na giki ni gicagi na icagi icio ngicirora uria ihana ni ati handu ha ni twenda ndaraca tondu mwana we cukuru na mwana we cukuru kuno twende ndaraca ya kugera iguru nigetha mundu oima mwena uria agakira mwena watari na thina. Ruhonge rwa waki na kuramata barabara ni ruo Kenha ona ruo rukiorotwo kumana na mwakire wa barabara ino iria kuma Kinungi guikuruka Karai ikoragwo iri barabara ithatu indi gikinya Karai barabara ici igakundera o rimwe hatari nginyagia kionereria oro undu umwe na bump iria igathikitwo kirikiriro-ini kia barabara ino. Flyover wakinya flyover wahurari barabara igakorwo ithatu ciakinya Kinungi igathira nike ciakinya Kinungi nike ikanjia ithatu ha no ukite uikurukite Kinungi tondu muikuruko wijiritie barabara ni ithatu uroka ciakinya haria raini ri igakundera igakora ndaraca igakora bump riu ngari yuka getengerete ikagutha bump ikagwa ki mutaro ikagwa bridge ini iyo turauga atiri tatongoria a Naivasha barabara ino ni tukwenda review ni andu aria mainjinia ma barabara tondu bumps ici ndarora haha ri ciathondekirwo haha politically na riu ni undu wa guthondekwo politically ni turuzite mioyo mingi muno. Makinya manini tu thutha wakwa niho mutino uria urahanikire gukia utuku wa Jumatatu kuria andu makiria ma 8 makuite aikari itura riri makiuga kiriro kiao kiraringa matu mataraigua ma thirikari. 206 ndoete data na data ya approximate kuma hakuya no 200 na thutha ucio ndarugamire kumioya acio mari athii a maguru kogo ni eri eno na ndagikiro turaria ndina andu aingi muno a media mena horo ya ngwari ati o mucie no urona o mucie hena huthwa mucie wina kaburi. Thirikari maitho mamwe maundu mamwe ni makuona na maitho ti makwirwo mugeragira barabara ino o muthenya. Riu aikari aya oro undu umwe na atongoria ao makiorota kaunti ya Naikuru nikiria maugite ndigacirithitie thibitari ya level 4 ya Naivasha ta uria yaniriire niguo kuhota kwamukira na gutungatira aria mahutio ni mutino barabara-ini ino na oho kwaga arigitani a kuigana thibitari-ini uyu. Tondu thibitari itu onayo ihana thibitari iria ni ndwaru iria irorete gukua emoshari onayo tondu riu ri andu maguthwa thibitari ni nguo na wetereire guteithie na ndingiguteithia. Ni kindu kinene muno ya kurehe mashini nyingi na mandagitari riu ni ituraga hau iri utheri ndiri kindu ikagu iyo nayo no nyende kuria thirikari ni marehe equipment tondu o thibitari iriho nigetha tukahota guthara meo hindi ria gwathi kuhana uguo.
Riu atongoria aya makiuria President Ruto kwamba guthingata barabara ino ta uria barabara ya Sachang'wani yathondekirwo, na oho ambe aige muhohio barabara nene ya Rironi guthie Mau Summit niguo gutangikira barabara ino na kuhukia mitino ino kaimana. Ithuĩ tugateithio barabara ya dual carriage kana ya kwa igĩrĩ ĩrĩa twĩrĩirwo kuma tene na tene ĩtagwo Rironi Mau Summit igĩtuĩke igĩrĩ. Hihi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gũkagagira. Serikali yache kutuambia ati itajenga Rironi. Si muanze pahali ambapo ni accident prone. Turoria andu aria ma engineer ma Kenha aria mathondeka me concern na barabara ĩno, wa mbere nitukwenda marking ya barabara ĩno, tondu tuko mundu agitwari ona ndi ndereba ugitwarire ngari haha utuko ri ringi nduonaga markings. Bathi cikiuma na kuria kana ngari ciuma ciina weight ri cioka ciaruga bump ire koragwo haria ri ciokaga cituhite cikaingira mutaro. Ogwo twina kieha muno ithu ikaraga turi andu arakaru andu mena kieha muno ni ndu akuona ikuire cikoragwo guku. Oho arigitani makiorota aikari makiuga makoretwo makimatharikira riria mathie kuheana uteithio, na aikari makiorota maafitha a borithi. Kienda kuokoa wale tunaenda kusaidia, wanapiga ambulance, wanapiga wale madaktari wameenda kuokoa, so sometimes tunaogopa hata kwenda. Gukorwo na CCTV ni gubati gukorwo na kamera ciako na nio mabati gukorwo mewira-ini cio magicugurikana ati haria hena kiundu ta kiu no hangituika hena ngari ya cuma yagwa ha tondu ni ciguaga muno makinya na ndagika igiri te nigetha ndigaborwo. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua Wamboshi.